Akiaria mwena wa Meru, Murugamiriri wa atumia kaunti-ini Meru Kawira Mwangaza niaugite ngwataniro ya NASA ndihaririirie gugacoka irebe-ini na nikio irareheire mithia o ciothe cia gukaga kunyita itemi thiini wa ithurano cia gucokerwo. Niongereirie ati muingi ni unogetio ni mateta ma ngwataniro ino kuona nimo maracokia na thutha uthii wanambere wa bururi, akiuga Wanjiku no irathie na mbere na kuhinyiririka ni gharama ya muturire. Sisi tumechoka kama Wameru, tunasema uchumi wetu umeenda chini, tunaamua na tunasema kwa kauli moja ya kwamba upande wa upinzani ukubali tuwe na kiongozi ndio tuweze kuendelea mbele. Kawira niagathiriirie mutongoria wa bururi, akiuga nowe mutongoria uria mwagiriru gutongoria bururi ihinda-ini riri. Nionyeshe kwa mkono. Handũ-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.